kugenda ihinda hoya ndakana makuhi soke twite one of us nigetha atwire uria tuma tugwika na nigetha tugwithii tukambĩrĩrie service ici ihoya rĩmwe nĩ hinya wothe ihinda ta rĩrĩ nĩrĩo tũkũririkana wacerire sister cia Gacaũ rĩrĩa Gacaũ akuĩte no gĩthiĩ ũkĩmaririkania atĩ we nĩwe kũriũka na nĩ ũhoro wa mahinda-inĩ maya tũkĩte haha makĩria famĩlĩ wa Ken na nyina wa Ken ciana iria maciarĩirwo na Ken arĩa hakuhĩ mũno cousins ona arĩa magwĩtaga uncle othe baba wa matu-inĩ na andũ aingĩ ũganĩirwo kanitha tondũ citũ nĩ nditũ ĩndĩ ũndũ kũrĩ nĩ atĩ twĩna kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũkonana Ken rĩngĩ tondũ nĩtũĩ Ken ndakuĩte nĩ mwĩrĩ wake weherete mũthĩ na koguo wĩtĩkĩre Mwathani mwega weria ona tũkĩambia thabarĩ njega gĩthiĩ kũgĩa na service ũtũteithie Mwathani any kind of a confusion ĩngĩũka against us twendutire baba nĩ tondũ we no ũngĩhota na tondũ ngoro ciothe no ũhotaga kuoha ha famĩlĩ ĩno itũ itũ na twĩna gĩtũmi ona ningĩ gĩa kuga nĩ wega tondũ rĩu Mwathani tuonete mwĩrĩ wake onokorwo ngoro citũ nĩ nditũ na nĩ koguo nĩ tũĩ nĩ kwambĩrĩria kũhona ituĩke wega no tũrathime na twaone ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ amen. Karibu sana waganga ukiweka tũwĩka God is good all the time. God is good. Mabere mshokiriga leo mkiko wako ya kama kiraka tumutende ile nani na waesa safari hii no tera na nime ya kuangalia ni bila ndio kaja kama waesa ndio sahihi baada ya mlango wa chairman ya silence ndio chairman wa Abe ni corona mulipili kuwa na wake ambayo tumishale wakeri nafari ndio ndio na ihoya orane hamwe ngote ya tulikirije wakati tulibuta transport manager kita transport manager pada tarinya betul area na stopover na itu tadi nanda ini tidak por ahí yo de moda negocio de ahora con el tema que ya lagi ini ya por como ya quiero or kai atome or maybe family maybe my demand by tomorrow okay they amen to be or be happen toma todo ni nada paga boto la paga lupos lo pata o ni la paga yo pona registration ya creo que tengo todo un tema de onia right ya all no pona stop on registration ya all o que patana la paga human rights kwa maana internet tutanile hapo kwa na gari nyingi mno pasono gas sio Erika enadere muta na hapo hata na gari ya kunyana kwa haikani na wewe na gari kwenda kujere alikuwa kudo kana ile ndio kwa kai bolo ndio kulie kake patana ndio na gari na vile kwa muta na gari ya kunyana na gari hiyo ndio kana ile na thank you Nicholas tuanita mudutai na gari ndio hiyo na Nicholas na hemu jibinare na baadhi ya Asha na Bomeko au muone ina kishatia ndio sababu ndio asante sana kwetu mahana kwa hiyo mwere ndikire uguo atukudwa kukwena wega wa Mwathani soke turugame twine wimbo kuhi atumire haha
Nigeria tukijitegemea tunaweka kwa Bwana Yesu Kristo mana itu untuk pindah kan itu ya kan masih nenek yang gaya apa kami itu dari itu kita yang itu
Asante. From the intent of the Catholic Lady Wajiro Wadegu, kindly proceed to chapel family grace of the Catholic Lady Wajiro Wadegu, kindly proceed to chapel family Naraka, Agnes Lady Wajiro Wadegu, Murano Mugere chapel 2, Kone Kobiri na Mahoya, Mero So from here we proceed to Gatanga. So you can check back on this channel because after here tutaingia live tukiwa pande ya Gatanga, so keep checking on this channel.